Harambee Stars mareka meharĩrĩria ma mũthia mbere ya kũhingũra gĩcibao kĩa mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN iria cigũthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩambanĩra njata na bũrũri wa DR Congo rũciũ mĩaraho. Marĩ meharĩrĩria-inĩ maya nĩ momereirio nĩ President William Ruto handũ-inĩ ha bũrũri wothe kũrĩa amerite atĩ makĩria ma Akenya milioni 50 kaihũanaga icukũrũ marĩ thutha wao. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars, and our slogan is Stars must win. Na tondũ mwana ũrĩkĩo ndagaga mũthambia, President amereire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 harĩ o mũthaki, harĩ o mbĩtĩka mekũhota. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. Na maga kuhota kana kuhotwo. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. Na makinya final cia mbĩtĩka ici, amereire makuona mbeca methambe nacio. If you qualify at the finals, 90. You're the total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Mbĩtĩka ici cirathaganio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania ĩgĩcuhũra njeki magĩthima na hinya na Burkina Faso. Rĩrĩ Kenya ĩkahingũra na DR Congo. Mathima na hinya na bũrũri wa Angola, Morocco na Zambia. Mbĩtĩka iria cigũthakwo mweri mũgima kuma ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri.